Mwaka-inĩ wa 1985 nĩrĩo mũtaratara wa 844 wambĩrĩirio na hamwe na mogarũrũku marĩa mokire arĩ kwambĩrĩrio gwa kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa gĩekagwo nĩ arutwo arĩa mararĩkia mathomo ma thukuru wa mũthingi kĩrathi-inĩ gĩa kanana. Itanya rĩarĩ gũtigĩrĩra mathomo marĩa arutwo marathoma nĩ makũmateithĩrĩria kũgĩa na ũũgĩ wa gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Remember that a candidate who sat the KCPE examination in 1985 at the age of 14 is now aged 53 years. Tirĩmwe mendekithia ma kũnina KCPE manaheanwo o mageria-inĩ ma kwagĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo bũrũri-inĩ, na handũ-inĩ ha ũguo mathomo ta art and craft, music na home science nĩmo meheririo. Thutha ũcio mũtugo wa kwanĩrĩra arutwo ona kana thukuru iria ciĩkĩte wega ũkĩninwo. Warĩ ũhoro wa kũ-equip arutwo na kĩndũ tũgwĩka ta skills. No twathire ũguo ĩgĩthiĩ kahora, na nĩkĩo ndagweta mĩario ĩyo ĩgĩthiĩ kahora ĩkĩhana ũrĩa kwarĩ mbere. Gũgĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ twathiĩ ũhoro wa igerio tũreciria na kũhĩtũka igerio, tũtireciria ũhoro wa kana mwana kũrĩ kothi gũthoma tondũ CBC kĩrĩa 844 na nĩ focus mũno thĩinĩ wa focus irari mũno results, exam results. Kwa can encourage out of competition na hii rĩmwe andũ amwe magatuĩka tempted gũtuĩka involved na exam cheating. Andũ angĩ mathire nĩ ũndũ wa kũmenya kũruta wĩra wao wa moko kũringana na ũrĩa nĩ ũndũ wa carving ta ũngĩrora ũndũ wa gũthondeka mĩiko na ndũĩ twekaga nyamũ ciĩtagwo art and craft, music. Na thutha wa mũtaratara mwerũ wa CBC kũhĩtũkio na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka wa 2023 wĩkĩrĩte gaturumo kĩgeranio gĩa KCPE thutha wa maumĩrĩra ma igeranio cia mwaka ũyũ kũrekererio. Former Education Minister Peter Oruaringo could not have imagined that the KCPE story could last so long. Yet since 1986, minister after minister, cabinet secretary after cabinet secretary, I have stood here to narrate the success story of the KCPE examination. Ni ndekire CPE ya mũico 1983 na my granddaughter areka KCPE ya mũico. Na rĩu arutwo marĩkaga igeranio cia KCPE marĩ grade ya 6, igeranio iria iramahotithia gũthiĩ junior secondary. Ũyũ arĩ mwaka wa kerĩ kuma igeranio ici cia KCPE ciambĩrĩria. Tigo yacoke twĩke ũrĩa CBC yekire, ningĩ tũcoke tũone ningĩ twawacoka o kũrĩa tũrarĩ gwatĩ no kũhĩtũka kĩgerio kuonekaga tarĩ kuo gũgũtũma mũndũ atuĩke mũndũ ũgũtuĩka wa bata ũtũũro-inĩ. Ciana nĩ identify kĩrĩa career ciacio na talents ciacio, na no ikorwo njega ona gũkĩra the 844. Ndikwenda kuga KCPE ĩrarĩ njũru tondũ no ĩrateithirie na ĩratũma tũgĩe na aruti mawĩra aingĩ. No nyende kuga nayo CBC tũra-embrace nĩ ũndũ nĩ ĩkũhota gũ-create mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Kũrĩ arĩa manjanĩrĩirie na kĩgeranio gĩkĩ, tarĩki 23 mweri wa 11 mwaka wa 2023 nĩ mũthenya ũgũtũũra rekondi-inĩ ya meciria mao magĩcũrania marĩa mahanĩkaga na mahanĩkaga rĩu mĩrango ya KCPE ĩkĩhingwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.